Twatangatha rucini rwa muthi ati wi mothe iguru ria mothe thiini wa family citu wi mothe iguru ria mothe twagutia na twakunenehia Jehova ona tugithi na mbere mwathani niwe twirekereirie hari we thiĩ na mbere na gutungatira ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Urira Jesu witũ rũhĩ mũgĩikara thĩ.
maretwa nĩ makĩrĩti karanja ndĩ mũhonoku kĩroko gĩkĩ kĩega na Jesu nĩ akoretwo andeithĩtie mũrata wakwa wa hakuhĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani atũhete na agakinyithia makinya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tondũ he kĩrĩa Mwathani endaga tũkorwo tũkĩrĩa o mũthenya na tũkorwo twĩ under his leadership every day, not every Sunday. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no nyenje kũmenya kana twĩna mũgeni ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twendete ageni mũno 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 tondũ nĩ tũmenyaga ageni nĩ kĩrathimo. Twĩna mũgeni rũcinĩ rũrũ, rũgamai na mũke oro haha nĩ tondũ nĩ tũmwendete. Tũĩ nĩ Mwathani ũmũringaringire na muoka nĩgetha mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Beatrice Wagithi wa Mwaniki, na Mwaniki nĩwe ũyũ, na tumĩte Ciato tũgoka gũcera na mũtungatĩri ũyũ nĩ witũ. Koguo rĩrĩa tũrokire gũkũ twauga nĩ nginyagia tũngĩũka kũmuona tũrauma gũkũ ro ũmũthĩ. Na Jesu nĩ atwĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ tuonete hinya wake, tũrokĩte nĩ tondũ wa our nephew ũngĩ ũtaraiguaga wega, and we thank God nĩ tondũ rĩrĩa twahoire nĩ ndaiguire ndagĩa na breakthrough na tũgĩcoka gũkinya gũkũ tũrakorire arĩ mwega biũ. So we thank God for everything because God is a good God, and when we trust in God all will be well. He will meet our needs according to his riches in heaven. And he has done so much for us. He has fought battles in our lives that if we start explaining about the battles, we will stay here the whole day and the whole night. And even tomorrow and the whole week. So we thank God because we are here. We desired to fellowship with you people. Na nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ. Ndanamwĩra maita maingĩ oka kũrĩa gwitũ atĩ nĩ ndĩũka gũcera, no doubt. But this was the time that God has prepared for us to fellowship together. So we thank God for his doings, and we thank God for him as well. Na mwĩna mũhunjia haha. God is good, and God is, and all the time. Una ni mwakiro marito makwa, yitagwo Mwaniki wa King'ori, and it's a good friend of ours, and we have known him for a long time. Every time he comes to Seattle, we are always together. So muthi twakiuga no mwaka tugioke na guku, twakinyire guku Friday, Thursday, but we are going back tomorrow. No, today actually. I'm just got mixed up a little bit. But yeah, so we said we are not going to go back until we come here. So we have to put it's like my dad. His name is King'ori. I think you might have seen him. And a nephew. He is married to my niece, and he's doing well. So, but we are so grateful to God. You can see he's doing. You put God in front of everything, everything is possible. So we are so happy to be with you. And next time we come in, we'll try and spend a couple of weeks, but this time it was just a few days. Yeah. Kwa maritwa njĩtagwo David King'ori Kafukuro. This is my auntie and my uncle. We are happy to fellowship with you today. It's an honor. And we need kanitha kaingĩ, but umuthi nderwo no mwaka njoke gekĩrathimo. And it's a blessing, it's an honor, and hopefully nĩndĩũkaga kaingĩ. Baraka tele, asante.
Hena mũgeni ũngĩ. Angĩkorwo hatirĩ tũhũrĩre ageni aitũ. Kĩrathimo rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũhe ageni. Ihinda rĩrĩ no njũrie mũndũ ũngĩkorwo na rwĩmbo kana ũira wa gũtũtwara na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa nditi iria ikuo bũrũri-inĩ ũyũ ona bũrũri ũrĩa tumĩte, kũrĩ ona maũndũ marĩa marainainia andũ. Andũ amwe nĩ mekwenda kũheo ndũmĩrĩri ya hope, that there is hope in everything, in every problem. We hope in our God. Mwathani akumio, njĩtagwo Mary wa Mwangi, ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha, kũmenya rĩrĩa niĩ iteyũĩ, nĩ atwaranĩte na niĩ. My life is only about God, it's not about everybody else. Praise be to God. No mũrũgame tũine. Na nditanariganĩrwo tondũ ndahota kũriganĩrwo, nĩ ndĩrathiĩ Kenya for a couple of Sundays. I won't be with you. Na Ngai amũrathime na nĩ ngũhoya Ngai nĩgetha ndikanahenanie. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina tugaga nĩ njũĩ mũngũri arĩ muoyo. Let us sing like we mean it. Nĩ tondũ nĩ tũĩ mũtũkũri arĩ muoyo. Nĩ tũine ta tũramaanisha ciugo cia rwĩmbo ũcio. Praise be to God. No ũrũgarũge, no ũceracere twĩ nyũmba ya baba. Praise be to God. Mũngũri atũraga muoyo mũhei, ngoro yakwa thayũ ũcio ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Ciakwa ciokĩte cininĩ cietaga atĩ cikonde andĩ muoyo na rĩndũ. Mũngũri atũraga muoyo arahũki thĩ ciothe ikĩhurunjũka nĩ njũĩ. Mũngũri atũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tu ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Mũngũri atũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tu ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Nĩtwendete Babuloni makĩria, ũhoti wa Ngai witũ rĩrĩa ngĩatũhũndũrĩire njĩra tũnua twitũ atũiyũririe mĩtheko. Mũngũri atũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tu ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Nĩ njũĩ mũngũri atũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tu ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Nĩ atũheire maĩ na gĩtũheirio mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ. Nĩ atuĩkĩte rĩangĩro ritũ. Nĩ njũĩ tũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tu ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Mũngũri atũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tu ndaga mĩndĩ na mĩndĩ mũnderi na ningĩ mũnderi. Koguo gũtiramakania marĩa mothe tũragerera, mũngũri arĩ muoyo. Praise be to God. Na tondũ mũtũkũri arĩ muoyo, rũciũ nĩ tũkaruana, na tondũ nĩ atwĩrĩire gũ perfect maũndũ marĩa metwĩgiĩ, tũtirĩ na wasiwasi. Koguo wona ndĩ na thayũ na ngĩtheka kila hĩndĩ na ngenete, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ mũngũri niĩ
arĩ muoyo. Ngai wa muoyo mũrathime ihinda rĩu tũtagũkorwo hamwe na inyuĩ, mũrathimwo nĩ Ngai. Ndĩ Kenya thomaga kanitha wa Christian Church International kwa Pastor Muiruri, na nĩ tũkuonana hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, tondũ mũtũkũria arĩ kĩ? Hallelujah. Hena ũngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pastor, Bwana asifiwe. Tonijaragia na rĩngĩ ngariganĩrwo. Amũkĩrai ngeithi cia Mama Ngina Kenyatta. Na wathiĩ Kenya ũgacarania na mũndũ ũngĩmũkinyĩria atĩ ngeithi nĩ ndeka atĩa. Tuliongea asubuhi na yeye asubuhi sana, Kenyatta mũrĩa iko taramenya mathaa ma gũkũ. Najera niĩ ndiramenya ndĩ toro. Ma sawa, rĩu ona ngũkĩra ndĩharĩrie thiĩ kanitha akĩnjĩra thiĩ ũgeithanie. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Sara wa Mbugua wa Kĩarie, gwitũ nĩ Ndumberi, nĩkuo hikĩte, na nyumĩte Gĩthũngũri kĩa Wairera in Kiambu district. Gũkũ manjĩtaga wa Skyline, which is good. Wagĩa na kĩndũ gĩaku pastor rĩ, ta rĩu tondũ tũgwĩtaga nyina wa ithe wa Abi, sio unafurahia na unapenda. Nasikia ni poa yenyewe. Kana itiguo. Nĩ ũndũ wa indo ngagĩtwo ũguo. Kũrĩ angĩ manjĩtaga wa pro, mũthuri wakwa arĩ professional golfer. Hii ni sawa. Ndĩroiga ũguo nĩ ũndũ wa ageni arĩa matakĩnjũĩ, mũthiĩ na kaũndũ o kani. Kuma Rebaras kwa Pastor Jacob. And also I'm a freedom. Yes. How do you maga? Na ndingĩrutwo ho, mũndũ ũrĩa ũkanduta freedom fighter nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, thutha wa mũtĩ gũtemwo rĩ, kwĩna maciaro. Thutha wa kĩ? Thutha wa mũtĩ gũtemwo, thutha wa kũhũrwo mau, thutha wa gũcaria freedom gwa Kenyatta, mũtĩ ũgatemwo, kwĩna kĩ? Kwĩna mwĩhoko. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrĩ ona mwĩho, andũ a Ngai, kwĩna mwĩhoko. Mũthenya ũmwe ndarũgamire ha pastor ngĩra andũ atĩrĩrĩ, tũhoe tũtigathwo nĩ kĩ? Ndamwĩrire mũhoe mũtigathwo nĩ kĩ? Jamani. Mũkũririkana Itetu Air Force, can you remember? Amwana ũkomatia ĩrĩa ciarĩ. Tũtigathwo nĩ kĩ? Tũtigathwo nĩ jeshi. Na ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩ hau nĩ mau ndikuma ho. Na inyuĩ andũ arware nĩ ndamũcokeria ngatho. Ndarehirwo gũkũ nĩ Kĩbakĩ. Ngenda kũninũkio, aya nĩ moĩ ũguo, nĩ ndĩmerĩte. Akĩndehe. Ndathiĩ New Jersey, ndiathire ndokire gũkũ. Haya, hiyo ni poa.
aya ndĩmeraga atĩrĩrĩ, me gũkũ matahe mainukie. Ni ukweli ama si ukweli? Kamwagĩkira mwĩ gũkũ mũtahe, mũcoke mwĩke atĩa? Mũinũkie. Na inyuĩ andũ arware mwacoka, geithaniai. Na mũtigathamie rũĩ. Mwamenya ũrĩa ndoiga. Rĩu rĩ, kwĩna maciaro thutha wa mũtĩ gũtemwo. Gwathiĩ ũrĩa guothe gwathire, Moi akĩenda gũtema mũtĩ, ndahotire kũũtema. Ũyũ ũrona haha. Nĩ tondũ kwarĩ na maciaro thutha wa gwĩka atĩa? Nĩ njĩraga atĩrĩrĩ, rĩu tarĩu mwaka nĩ gũthira ũrathira, mũtikamake. Ũrĩa ũrendaga gwĩka kaũndũ ndaneka. Ĩtĩkia Ngai, wĩtĩkie na nĩ ũgwĩka. Na gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte gwĩtĩkia. Na gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte. Pastor twĩraga tũikare twendaine. Akorwo nĩ kũhota gũteithia ũrĩa ũngĩ mwĩ nake, mũteithiei. Na nĩ njokagia ngatho, tondũ nĩ mũnyendete o ũguo ndariĩ. Rĩu rĩ, mwaka nĩ wathira, mũndũ ndakagĩa na nganja atĩ ndineka ũna tondũ nĩ ingĩrekire, ndinagũra nyũmba na nĩ ingĩragũrire, ndinaikara handũ hega na nĩ ingĩraikarire. Nĩ ndĩramwĩta mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, gwakwa rĩ, gũkũ gũtirĩ na ngiriũ no ndutwo nyũmba. No kwarĩa ndoimire kwĩna kĩ? Nĩ nyendaga mũmenye ũhoro wakwa. Ona inyuĩ mwacoka thiĩ mwĩre Gen Z atĩ makirĩrĩrie. Makirĩrĩrie tondũ bũrũri nĩ wao. Na inyuĩ mwĩ gũkũ mũkirĩrĩrie na mũteithie arĩa me mũciĩ tondũ mũtingĩthoma Kikuyu, Embu and Meru. Rĩu pastor itekũrĩa mathaa mũno rĩ, eraya atĩrĩrĩ, mere atĩrĩrĩ, matige gũteng'era, meterere. Na to me, mnanijua vizuri, ti thĩna. No nĩ tondũ mũtĩ nĩ watemagwo rĩ, na mũtemi nake akĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ mũtĩ nĩ ũgũtemwo rĩ, githĩ ti niĩ ũyũ? Pastor, I used to tell you, atĩ niĩ ndĩ mũrathime, ngarathimirwo gũkũ, ngarathimirwo Kenya. Gũtirĩ handũ mũndũ atangĩrathimirwo. Na arĩa marĩagĩte cumbĩ ta Pastor Day, ndũkamake. Rũciũ rwaku, Naomi witũ, rũciũ rwaku nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Rũciũ rwanyu inyuĩ andũ a mĩaka 30-40, rũciũ rwanyu nĩ rũgakorwo rwĩ kĩ? Rũciũ, na mwĩtĩkie atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwe. Mwaka nĩ wathira, ndũkamake atĩ ndũnatwarithia ngari ĩrĩa ũngĩrendire. Ndũkamake atĩ ndũrĩ na kawĩra kega. No way, keep up. Na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. We ũthiĩ ũgerie mũno ũkinyie ngeithi. Na no ngerwo ngeithi nĩ ciakinyire. Gũkinyia no ngerwo itiakinyire. Rĩu rĩ, kaũndũ kau kangĩ rĩ, mwaka nĩ wathira. Mimi nasema baraka ya Ngai amũrathime na mũtũrie, mũtũre mũganaga wega wa Ngai. Na mũtũre mũganaga mũtũrĩre wa Alabama. Na mũtũre mũganaga Pastor Jacob. Thanks a lot.
rĩngĩ rĩa kuoya indo iria Ngai atũhete rũcinĩ rũrũ, Macharia. Tukiega no thakame ĩyo ya mũkũri yaitĩirwo andũ aganu gwataniĩ mwene, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, kaĩ thakame ya ũiguano nĩngenetie ma, nĩngũgoca Jesũ mũno ningĩona Ngai, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Mũrĩega rũcinĩ, marĩtwa nĩ Joseph Macharia, harĩ ageni rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, tũcoke ngatho Ngai mwene hinya wothe, thengiũ Mwathani nĩ gũtũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, thengiũ Baba nĩ ici watũhe Mwathani, cirathime ririkana mĩgore cia imakoretwo Jesũ Kristo, amen. Ngai tũrũgame ithuothe nĩgetha tũnyite ndungata ya Ngai. Amen. Thank you, Jesus. Rogoco Ngai witũ na ũroneneha awe Ngai mĩndĩ na mĩndĩ arĩa othe manakwĩhoka gũtirĩ hĩndĩ marĩ maconoka, arĩa othe managũcũthĩrĩria Ngai witũ thiũ ciao nĩ ikengaga nĩ tondũ wa wega na ũtheri wa riri waku, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie. Horeria maroho maitũ harĩ nyeki iria nduru ona cieni-inĩ iria ciĩ maĩ mena ũhurũko, nĩgetha twamũkĩre kiugo gĩaku. Ũrogocwo Ithe witũ na ũroneneha nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahana gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ngai twamũrathime no tũikare thĩ. Amen. It's good to see my friends from Seattle. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Seattle nĩ mũciĩ, acio nĩo andũ ndakorire kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthiĩ mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno, kuma 2010. Acio nĩ makoretwo very consistent kĩnjĩra na ũgeithie Munyi wa Mona na Jackie na David, koguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ meciragia na makamahoera every single time. Na David nĩ wendetwo mũno, ona rĩrĩa ũnjũrĩire ngoro yakwa ĩrĩkoragwo ĩrĩ hakuhĩ nawe, tondũ ndingĩthiĩ Seattle na nditũmũnjũrio David nĩ ũmuonete. And so I thank God for you, ona gũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Mũthenya wa Friday nĩ twarĩ na mahoya ma city
arĩa mahotire gũka kanitha wa Jesus House Birmingham, na nĩ kwarĩ na ũndũ mũnene mũno wathire na mbere nĩ tondũ nĩ tuonire mwĩrĩ wa Kristo Kenya, Tanzania, Nigerians, Latinos, South Korea, andũ athũngũ, andũ black, they all came na tũgĩta rĩtwa rĩa Jehova for 3 hours. Amen. Na tukihoya, tukigosha Jehova nginyagia thaa 4 cia ũtukũ, na nĩ kwabangirwo mahoya macio mangĩ magakorwo gũkũ nĩ tondũ nĩ megũthiĩ makanitha-inĩ. Ũguo mahoya macio mangĩ February the 3rd week tugakorwo gũkũ tũgĩrĩrĩra Jehova nĩ ũndũ wa itũra rĩa Birmingham. Amen. February 21st tugakorwo gũkũ tũgĩta rĩtwa rĩa Jehova. Na ũgĩkorwo no woneke Monday hwaĩ-inĩ harĩa tũkoretwo tũkĩhoya kanitha ũcio wĩ First Avenue for the past 2 years. Tũkoretwo tũgĩthiĩ 1 hour tũgathiĩ kũhoya, na koguo ũngĩoneka nĩ otwende onawe ũtũjoini nĩgetha tũrĩrĩre na tũrũĩrĩre itũra rĩa Jehova. Amen. Nĩ tondũ Jesu ndatũrutaga gũtega na nduano, atwĩtĩte tũtege na neti, na koguo maandĩko moigaga atĩ bũrũri ũcio nĩ bũrũri ũdivaga kana bũrũri ũninaga andũ ake. Na koguo rĩrĩa rĩothe Ngai arenda kũrehe revival adiraga na maũndũ at the city level. Makĩra Elisha, bũrũri ũyũ itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ na gĩkuũ, gũtirĩ ciana iciaragwo gũkũ, andũ othe nĩ thata, na koguo magĩthiĩ magĩikia cumbĩ rũĩ-inĩ and the city was healed. Arĩ na rĩthe witũ, we have to fight from that level nĩgetha ciana citũ ona cio release. Ndaimono iria irarũa nacio ti ndaimono iria icirĩ at the house level, nĩ irĩ at the city level. Tondũ ona twamahoera mĩciĩ-inĩ no marathiĩ mathukuru, no marathiĩ matuka-inĩ, no marathiĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ mothe. And so we want to capture the city na tuge Ngai nĩ ekũhanda itũra rĩrĩ that it become a praise on earth. Amen. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩcontendera. 2007 he mũhunjia mũthũngũ gũkũ warĩ na hau Ayondeo, woigire atĩ Ngai oigĩte nĩ gũkagĩa revival thĩinĩ wa thĩ na ĩkoima Birmingham, na oigire atĩ mũndũ ũrĩa wamwĩrĩte kuma 1906 rĩrĩa kwarĩ na Azusa Street amwĩrire atĩ revival ĩyo ĩgoka rĩrĩa Africans magakinya, rĩrĩa Africans magakinya. Na ũrĩa woririo tondũ arĩ Mũnaijeria akĩũrio nĩ inyuĩ twetereire ka nĩ angĩ, no tondũ nĩ Mũnaijeria akiuga nĩ ithuĩ, tondũ Nigerians they are very bold, akiuga nĩ ithuĩ. But I knew ti gũkinya kwa magũrũ, nĩ gũkinya spiritually, nĩ gũkinya rĩrĩa tũgũ take our position. Na mũndũ na mwĩrĩ ithe witũ, it's very humbling atĩ tũthiĩte tũgeta athũngũ na andũ airũ na aya angĩ ndũrĩrĩ moke tũhoere itũra rĩao, tũkamahe snacks, tũkamahe andũ a gũikara, tũkameta mahoya. Nĩ Mũkenya Mũnaijeria marabanga mahoya mageta andũ a gũkũ nĩgetha tũhoere bũrũri wao. No rĩrĩa ndonire nĩ makinya nĩguo Ngai anjĩrire rĩu the African church is taking its position. Amen. Nawe Mary no iga tũkũhe ngeithi, waheo ngeithi nĩ ũgatwara rĩu icio, nĩwe wetia ti cia Pastor Mũirũ rĩ, cia mama ngĩna ũkwambĩrĩria. Amen. Nĩwe weingĩria hau. Maandĩko moigaga atĩ nĩ tũrĩikaranagĩra na anene, rĩu ready or not
nä å rä tå magwo ngeithio kagaithie athiä kå ringaringa ngäti ya kwene nä kä å renda ndarehio ngeithi niä kå rä a Alabama maandiko maraiga nake må ndå å rä a gä korwo given to appetite when you get into the presence of kings å gekä ra kahiå kä må mero nä getha ndå gathiä ningä kå ria kana no å heo gacheo kũu kana no makwandä kä re gaceki rä u nä wega må ndå akorwo prepared na akorwo ndå how to approach kings ambe warie na wa Skyline akwä ra å rä a mendaga kå approachwo. Amen. Tomeri ona aya angä wahota gå thiä ningä å twaimbice å thiä ningä rä u å tuä ke ai haya nderwo ndä må hunjä rie å horo wa gweterera na noho ngwä ka å guo tondå wa Skyline akä rä ndungata ya Ngai. Psalms 106 verse 13 harä å ndå Ngai atwarä irie na njä ra ya kå hetå kä ra maybe 2 or 3 Sundays ago, and I want to pursue that a little bit more. Psalms 106 ũndũ mũkũ notice andũ acio tũmatiĩtaga nyina wa ng'ania mwetaga rĩtwa rĩao rĩa mbere na kĩambĩrĩria-inĩ ndaiguaga hĩngĩtwo kĩrwo ũthiĩ ũngeithirie Margaret ũrĩa Margaret no etagwo nyina ciana nĩ Margaret the last name nĩ rĩo igaca cio ndimũĩ erwo rĩtwa rĩake etagwo acoka ngerwo thiĩ ũmwĩre nĩ Lucy wa mũgeithia niĩ ndingĩthiĩ kwĩra Margaret atĩ Lucy nĩ wa mũgeithia wĩtagwo nyina wao rĩu andũ acio makĩrĩ more civilized nĩ marĩ rĩu ona acio ndimoĩ ona nĩ nyina wao ndimoĩ Mr. and Mrs. Mwaniki. 106 verse 13 no rĩrĩ mawĩko macio make magĩcoka o narua kũriganĩrwo nĩmo matigana kwĩetereria ũtaari wake ũmatongoria. They did not wait for his counsel. Matigana gweterera kwĩetereria ũtaari wake ũmatongoria. Na ũhoro ũyũ woimire thĩinĩ wa Samuel twambĩrĩirie Samuel 1 Samuel 17 1 Samuel 29 I think 30 1 Samuel 30 twambĩrĩirie ũhoro ũyũ haha 1 Samuel chapter 30 verse 3 na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyĩra itũũra rĩu rĩao rĩ magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki na atumia ao na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo na kuo magĩkora nĩ gũthũkire magĩkora maũndũ nĩ mahĩtanire. Verse 4 hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Na atumia a Daudi erĩ Ahinoamu ũrĩa Mũjezireeli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũũra na mahiga nyuguto nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩciaiguĩte kĩeha mũno mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ Daudi nĩaumĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. And David strengthened himself in the Lord his God. Na ndĩrenda ũnyitithanie, we are in 1 Samuel 30 now verse 7. Daudi
agĩkora itũũra rĩake nĩ cine, agĩkora atumia ake erĩ nĩ mathiĩte, agĩkora ciana cia airĩtu na ciana cia anake nĩ itahĩtwo, magĩikara thĩ makĩrĩra makĩanĩrĩra. Ndika nĩ ũrĩ wona mũthuri kana mũndũrũme akĩrĩra anĩrĩire. Ti kũrĩra maithori, gũkaya. Mũndũrũme agĩkaya nĩ kĩrĩro kĩritũ mũno. It's very tough. Very, very tough. Naya nĩ arũme, andũ thigari cia mbara nĩ mambĩrĩria gũkaya makĩrĩra o mũndũ nĩ ũndũ wa ciana ciake. Makĩrĩra nginya makĩaga hinya rĩngĩ wa kũrĩra. Na rĩrĩa hinya wathirire wa kũrĩra, makĩgĩa hinya ũngĩ wĩtagwo wa mbara. Makĩenda kuoya mahiga mahũre Daudi. No Daudi ndacũthĩrĩirie mahiga. Daudi ndacũthĩrĩirie itũũra rĩrĩa rĩacinĩtwo. Daudi maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ he strengthened himself in the Lord his God. Verse 6. Nake Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai wake. Ũyũ ti Ngai wa apostle, ũyũ ti Ngai wa nyina wa nyeki, ũyũ nĩ Ngai waku ũkwĩkĩra hinya thĩinĩ wake. Harĩa mũoine nake, harĩa mũrutanĩtie nake, harĩa mũgũtwarana nake, ũcio Ngai, the personal God you know, you strengthen yourself in the Lord his God. Na gatagatĩ ka chaos ĩyo yothe rĩ, andũ mararĩra makĩgirĩkaga, no maroima ngoro manyitĩte mahiga. Itũũra rĩao no rĩrauma ndogo. Hau nĩho Daudi oigire atĩrĩrĩ, agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehere ebodi haha. Nake Abiatharu agĩtwara ebodi ĩyo harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova. You're talking about inquiring from the Lord. Inquiring from the Lord. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Arĩ na rithe witũ rĩmwe nĩ tũrĩraga mũno, rĩmwe nĩ tũkayaga mũno, rĩmwe na no tũhoe mũno, na twarĩkia tũkoimagara, no tũtineka ikinya rĩrĩ. Wona Daudi aikĩra hinya thĩinĩ wa Jehova, agĩtuĩria ũhoro, agĩtuĩria ũtaro, agĩtuĩria what is next. Agĩtuĩria ũtaro ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya thigari na ihenya rĩ, ndamĩkinyĩra? Agĩgĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. You will surely overtake. You will surely overtake, and you shall recover all. Ĩyo ti Daudi weĩrire, nĩ kwĩrwo erirwo nĩ Ngai. Tondũ faith yokaga na kũigua kiugo kĩa Ngai. Have you inquired from the Lord today? Nĩ ũrĩtie Jehova kana woe rũni ĩyo? Nĩ ũrĩtie Jehova kana ũthiĩ wĩra ũcio? Nĩ ũrĩtie Jehova kana ũpasu cira ũcio? Nĩ ũrĩtie Jehova? This is a crucial step in our taking a decision. In our taking a step forward, we need to know that God is with us. And we need to know ekwenda twĩke atĩa. Ibuku rĩa thimo ithatũ mwari wa ithano, Proverbs 3:5, yugaga atĩ twĩhoke Jehova na ngoro itũ yothe, na tũtigetiranie na meciria maitũ. Tũtigetiranie na meciria maitũ, but in all your ways acknowledge him. Na koguo njĩra ũtanoima rĩ, nĩ wega kũmũria atĩrĩrĩ, ũrenda njĩke atĩa? Ũrenda njokie atĩa? Nĩ ndona text message ĩno, ũngĩenda ndĩmĩcokie atĩa? Nĩ ndona marũa maya, nĩ ndaigua ũrĩa kũrerirwo,
ũngĩenda njokie atĩa? Daudi, the man after God's heart, nĩ tondũ nĩacaragia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ gũkũ thĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Gũkũ thĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno maroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndũramenya kana nĩ Gachagua, kana nĩ Ruto, kana nĩ Raila. Ndũramenya kana nĩ Trump, kana nĩ Biden, kana nĩ Harris. No gatagatĩ ka inegene rĩu rĩothe rĩ, hihi nĩ ũrĩtie Jehova nĩ atĩa areka? Na angĩenda we wĩharĩrie atĩa? Kũrĩ andũ marabanga mĩrigo, makoiga korwo ũyũ nĩwe president, rĩu nĩ ngũcoka kũrĩa mũciĩ. Nĩ Jehova ũgũtũmĩte? Have you inquired from the Lord? Nĩ tondũ kũrĩ mĩbango mĩingĩ mũno ya andũ, but the purpose of God that shall stand. Na ndingĩkwĩra this is what you should do or this is what you should do. Nĩ tondũ Ngai amahete nyamũ ĩyo yetagwo ephod. Na nĩ kĩndũ gĩacuragio on the chest of the high priest. Kĩarĩ na gem 12 representing the 12 tribes of Israel. Na rĩrĩa mamatha Ngai, ũtheri woimaga matu-inĩ ũkaringa na makamenya which direction they should take. No nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtikende gũtuĩria ũhoro harĩ Jehova. There is a reason. There is a reason. To the book of Numbers. Let me confirm, can the Numbers, can the Deuteronomy, one of them. Well, just wait. All right, Exodus. Exodus 3. Hahe mũndũ wetagwo Jethro. Exodus 18. Ĩyo ngwenda ũmenyite ũguo. Maandĩko marega Jethro agĩũka akĩhe Musa advice. Akĩmũhe Musa advice. Akimwira, this is what you should do, and this is how you should lead the people. One mũndũ aiguaga Ngai, one mũndũ onanaga na Ngai face to face. No ahe ũtaaro no. Jethro arĩ wako. Jethro arĩ mũthĩnjĩri wa ngai cia Midiani. He was a pagan priest. Na handũ ha gweterera Jehova, Musa agĩthikĩrĩria ũtaaro wa Jethro. Na nĩwe maandĩko moigaga kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu. Ũyũ mũndũ athiaga kũruta magongona kũrĩ ndaimono cia Midiani, na nĩoka ahe Musa ũtaaro. But ũtaaro warĩ mwega, no source yarĩ njũru. Ikano wanyita. Psalms ndiugaga atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro ũrĩa mwaganu. Nĩ ũrĩa ũtaaro wa arĩa aganu. Handũ ha gweterera Jehova, tondũ Jehova no okire na akĩruta roho ũrĩa warĩ Musa na akĩwĩkĩra in other people. But here, Jethro, the priest of the Midianites, the priest of the idols of Midian, came and advised Moses. I think Pastor
Florence nĩ ũkũnjarĩria rĩ nĩ harĩa marũmagĩrĩra the cloud gwĩciragia nĩ Numbers. It might still be Numbers. They followed, yes. Numbers 9, sorry. Go to 19. Numbers 9. Numbers 9 niho marũmagĩrĩra itu. Ibuku rĩa Ndari kenda. Na Israeli yerwo nĩ ibuku rĩa Sam atĩ matietereire ũtaari wa Jehova. Matietereire ũtaari wa Jehova. Twambĩrĩrie 15. Na rĩrĩ mũthenya oro ũcio gĩikaro gĩaikarirwo rĩ itu rĩgĩkĩhumba gĩikaro kĩu o kĩu kĩa hema ya ũira na hwaĩ-inĩ rĩ rĩgĩikara igũrũ rĩa gĩikaro kĩu rĩkĩonagwo rĩhana ta mwaki o nginya rũcinĩ. Ũguo nĩguo gwacokire gũikara hĩndĩ ciothe itu rĩgakĩhumbaga na ũtukũ rĩkonagwo rĩhana ta mwaki. So Israel mũthenya nĩ tondũ marĩ desert rĩ wokaga itu rĩkamahumbĩra matigacinwo nĩ riũa. No tuko tondũ ũrĩa desert temperature cigũaga rĩ itu rĩu rĩgatuĩka mwaki to warm them. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ verse 17 na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩeyoya na igũrũ rĩehera hema-inĩ ĩyo ciana cia Isiraeli igakĩgwata rũgendo. Na rĩrĩ o handũ harĩa itu rĩu rĩrĩrũgama ciana cia Isiraeli ikamba hema ciacio ho. Don't you have a GPS yao? Amen. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Reuli, turerwa tereri, ate adwaya ado milioni makiria ma milioni gere ha korawo na itu iguru liao. Itu lego kaha kuhenao leka mahubera. Ni todwaya ni adwagai. Aya matithiaga na mwĩro, aya matithiaga na observation, aya matithiaga na weather report, aya matithiaga na economical report, aya matwaragio nĩ Jehova. No kũrĩ hĩndĩ itu rĩeyoyaga, rĩeyoya rĩ, o mũndũ akohora mbũri ciake, akohora ng'ondu ciake, akabanga hema yake, akera ciana ciake, ikirai backpack cianyu itu nĩrĩoyoya nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ itu rĩgathama. Harĩa rĩathama rĩ magathiĩ, rĩaharũrũka rĩ magaikara ho. Rĩu rĩ maikara ho rĩ mũndũ akoherera mbũri ciake hau, akoherera ng'ondu ciake hau, akera ciana ciake rutai ma joa cianyu haha nĩho tũgũkoma nginya rĩrĩa Ngai ariuga. Rĩu rĩ nguonie thĩna rĩ verse 18 o ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova rĩ o ũguo nĩguo ciagwataga rũgendo. Ningĩ o ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova o ũguo noguo ciambaga hema ciacio. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩikaraga rĩrĩ igũrũ rĩao rĩa gĩikaro kĩu nacio igaikara itekwambũra hema ciacio. As long as the cloud was there, they did not break camp. Aya nĩ andũ matarĩ na maplan kabisa. Plan ciao nĩ Ngai. Ati 2025 ũrabanga atĩa nĩ Ngai. Maandĩko moigĩte tũtige gwĩtĩĩa kuga atĩ rũciũ nĩ tũgathiĩ gũkũ na kũrĩa. Tuge nĩ tũgathiĩ God willing. Ngai etĩkĩra nĩ tũgathiĩ. Nĩ ũrĩ mwatuga tarĩ inshallah ũrĩa aithĩramu moigaga inshallah. No. Nĩ kuga Ngai angĩhingũrĩra nĩ ngathiĩ. Angĩhinga ngaikara o haha itu rĩaharũrũka niĩ ngũikara o hau.
Maandiko makiuga atiriri. Verse 19. Na riria ituru riikara thi riri iguru ria gikaro kiu matuku maingi, ciana cia Israeli igatura cietereire o nginya riria igathwo ni Jehova, igagitiga guthie rugendo. Na riri hindi imwe na imwe ituru riikaraga matuku manyinyi riri iguru ria gikaro kiu, namo matuku macio igaikara itekwambura hema ciacio, o ta uria igwathwo ni Jehova. Ningi o ta uria cigwathwo ni Jehova ri, uguo noguo ciacokaga kugwata rugendo. This is very confusing for the human mind. No nginya ukorwo kuite mutharaba, no nginya ukorwo usubmitite kuri roho wa Ngai. It's very, very confusing. Now you can see andũ aya magethie kũria Musa, haha tũraikarire ri, ona tũtirona hena nyeki. Haha tũraikarire, ciana citũ ũratũrũgamirie school zone njũru. Ĩno neighborhood njũru biũ, nĩwona Afilisti me harĩa. Musa akauga haha nĩho itu rĩrĩ. Ũtangĩcaria handũ hegega, kaĩ ũtangĩtũtwara kũrĩa mbeca irĩ, kaĩ ũtangĩtũtwara kũndũ tũkũigua twĩ secure. Akamera, your source is a cloud and your security is a cloud. Verse 19. Na riria itu riu riikara riri iguru ria gikaro kiu matuku maingi, ciana cia Israeli igatura cietereire o nginya riria igathwo ni Jehova, igagitiga guthie rugendo. 21. Ningĩ hindi imwe na imwe itu riu riikaraga ho o kuma hwaini nginya rucini. One night. Just imagine the frustration. One night. Kuma hwaini nginya rucini mugiukira mwebangite uria riu guko tuwika ma connection itu rigokira. Atiru niho legacy itu gukorwo. I am in the place of building my legacy. Itu rigokira. Ugete riu Alabama. Guko niguo tucucu twakwa turiukaga kunyona itu rigokira. Nikio tutendaga consult. Ni tondu mibango ya Ngai ndihana itu. Na tutienda gutwarana na itu ni tondu wa frustration, ni tondu ni urerite andu, tondu uri ungi ni uronire uraikarite na tucucu twake, nawe ukeira ona ni no gwikara tucucu twakwa itu rigokira. Maandiko makoiga atiriri, hwaini nginya rucini, na riria riaroka kwioya na iguru rikehera na muthenya, o hindi iyo rikeyoa na iguru riehere, noguo ikagwata rugendo. Ona ringituika riguikara mithenya iri kana mweri kana mwaka, riri iguru ria gikaro kiu rituire hori, uguo noguo ciana cia Israeli ciikaraga itekwambura hema ciacio na itithie rugendo. No riri o hindi ria rieyoa na iguru ikagwata rugendo. One day, 2 days, 1 month, 6 months, it don't matter. They kept the charge of the Lord. Israeli karaga riathi tuone Jehova. Israeli, furori wa Israeli, ciana cia Israeli, they kept the charge. Makoragwo mari andu led by the cloud. 23. O ta uria igwathwo ni Jehova ri, uguo niguo ciambaga hema ciacio. Ningi o ta uria igwathwo ni Jehova, noguo ciagwataga rugendo. Nacio ciikaraga cietereire uria iriathwo ni Jehova, o ta uria watho wa Jehova uria athaga Musa watari. The same way he ordered Moses or gave charge to Moses, the same way ciana cia Israeli ciikaraga itongoretio ni Ngai. Chapter 10. Verse 28. Oguo niguo ciana cia Israeli ciaranagio
ng'endo-inĩ ciacio. That was how they were supposed to travel. Nake Musa, verse 29, akĩra Hobabu mũrũ wa Reueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe, ũcio nowe Jethro, atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrĩire ũhoro wakuo ũũ, nĩngamũhe kũndũ kũu. Rĩu-rĩ, gĩũka tũthiĩ nawe na nĩtũgũkũguna, nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageka Isiraeli maũndũ mega. So at this point, Moses seems like he is looking for the welfare of his father-in-law. At this point, kuroneka Musa araiga nĩtũgũkũguna, we will do you well. And so up to here, agenda ya Musa ndĩraguũrio. Musa aroneka nĩ kwenda arenda gũ-treat the priest of the Midian well. Verse 30, agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, aca, ndingĩthiĩ no nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ na kũrĩ andũ a nyũmba itũ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha menya ũtũtige. So this was not someone who wanted to do good. Ũyũ nĩ mũndũ ũracaria ka benefit. Tondũ rĩu nĩaramũthaitha ndũgatũtige, nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ. Wanyita? Marerwo kũrĩa marĩambaga hema nĩ kũrĩa cloud yathiĩ. No mũndũ ũyũ nĩokire na akĩheana good advice. Musa ndungata ya Ngai rĩu nĩoiga we, in fact aroiga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha menya ũtũtige, nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ, ningĩ nĩwe ũgũtuĩka tarĩ we kĩ. In fact, you have an experience. In as much as you know how we are to camp in the wilderness. When we have an experience, and you can be our eyes. Alina rĩthe witũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩthekerera Musa kana ũthekerere ciana cia Isiraeli. No ũmũthĩ Ngai nĩaratwĩra twĩrire. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩtũhũthĩrĩte maitho ma ndũrĩrĩ, nĩtũhũthĩrĩte kwĩra gwitũ na kuona gwitũ, na tũka make decision ta andũ matarĩ na Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga atĩ Roho Mũtheru akĩharũrũka igũrũ rĩa Jesũ ahana ta ndutura, na rĩrĩa aharũrũkire agĩũka agĩikara hau arĩ ta ndutura. Na maandĩko maroiga nake Roho Mũtheru agĩtwara Jesũ werũ-inĩ. Na tondũ twĩragwo ndutura yokire na ĩgĩikara-rĩ, ĩyo nĩyo ndutura yatongoragia Jesũ. Njĩraga andũ korwo niĩ ndacora Jesũ ndikũmũcora, no korwo ndamũcora ingĩmũcora arĩ na gatutura. Tondũ maandĩko moigaga atĩ the spirit came as a dove and remained. Nĩyo ndutura nĩyo yamwĩraga make right, make left, thiĩ werũ-inĩ. Na maandĩko moigaga rĩu nĩtwamũkĩrĩte Roho Mũtheru wa gũtũtongoria. Rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, haha ũkinyĩte-rĩ, nũ ũgũtongoretie? Hihi nĩ ũtuĩrĩtie kĩrĩra harĩ Jehova, kana ũraria na ma-expert ma werũ? Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ gũkũ Amerika-rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũrĩte gũkũ-rĩ, na twĩrei gũkũ andũ mekaga atĩa. Na haha wakinyirio nĩ Jehova, ũrĩ embassy ndwamoririe, ũrĩa warĩ embassy-rĩ woririe Jehova. Nginya hau ũkinyĩte-rĩ ũtũire ũrĩtie Jehova. Ũkwenda twĩke atĩa? No nĩ gũkinyaga handũ gakinya in a uncertain territory. Na Saitani ndokaga arĩ Saitani the first time, okaga with good advice the first time. Tondũ nĩaramenya harĩ hĩndĩ ũgatigana na itu ũmũrie, please,
Can you imagine the man of God? Akiuga, please, do not leave us. Athaithe Ngai, please ndugatutige. Arera mu Midiani, please ndugatutige. Andu maratwara na glory ya Ngai. It's very easy. Mundu gutigana na Ngai na rumirire other counsel. Maandiko marega, they did not wait on the counsel of the Lord. Matietereirie kirira kia Jehova. Utari wa Jehova. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 27, maandiko moigaga atĩ Paulo akĩmera, nĩnguona tũtikoime haha tondũ merikebu ĩno no ĩrĩgĩa thĩna. Maandiko moigaga ma expert makĩrora makiuga gũtirĩ na rũhuho, gũtirĩ na makũmbĩ. The weather report is very clear. No harĩ handũ Paulo okire kũmera andũ narĩ korwo nĩ mwathikĩrĩirie. Narĩ korwo nĩ mwathikĩrĩirie. Nĩ maita maigana tũiginoaga Roho Mũtheru. Tũtirenda atwarĩrie nĩ tondũ ahota kũharagania mĩbango itũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũtigeterere ũtari. Tondũ twĩna tũmĩbango twitũ, twĩna tũmaplan. Twĩna harĩa tũbangĩte gacĩra tũkũgera. Na Roho Mũtheru nĩ ũramenya, last time nĩ atũmire njikare handũ for 3 months. And the next time agĩtũma njikare handũ for 1 day. Ngĩoneka ta ndĩ mũndũ kĩrimũ. Ketũrũgame. No maandĩko moigaga atĩ nake Ngai ahũthagĩra ũrimũ wa gũkũ thĩ nĩgetha aconorithie ũũgĩ wa andũ. Na nĩtũinaga ũndongorie Mwathani Jesũ. Nĩtiguo? Ũndongorie Mwathani Jesũ. No tũkũina ũguo tũcoke twĩtongorie. Tũmũtigie Sunday ha kanitha-inĩ. Sunday ningĩ tũgoka tũmwĩre ũndongorie Mwathani Jesũ. We are paying lip service. No ngoro citũ itirĩ willing and ready to follow him. Na rĩmwe twĩkoraga we are in a storm. Teo ya Paulo mahũrĩtwo for 2 weeks. They were adrift in the ocean. Marorete Rome, Mediterranean Sea, they are adrift in the ocean. Akoiga narĩ korwo you had inquired from me. Kĩmera rĩu, you're going to incur great loss. No Ngai nĩ egũkũhonokia. Na ndikũria mũndũ ũngĩoya guoko ũmũthĩ. Tondũ I'm convicted we have not followed the directions of the Holy Spirit as we should, all of us. We have not been discerning. Tukoretwo tukĩrũga maũndũ-inĩ o ũguo bua. Tutikoretwo tũgĩeterera ũtaro wa Jehova. Tutikoretwo tũgĩeterera itu rĩtũtongorie. Nĩ tondũ rĩmwe tũkoretwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maritũ ta Saũlũ tũkaruta illegal sacrifices. Saũlũ athiũrũrũkĩirio nĩ Afilisti akĩona Samueli nĩ aikarire akĩruta sacrifice. Na sacrifice ndiarĩ ya kũmatha Ngai. Sacrifice yarĩ ya kũruta sacrifice for the sake of it. Akĩrwo nĩ weka ũndũ mũũru mũno. It's a rebellion. Tuinamie ũthiũ thĩ. We nĩũĩ maũndũ marĩa makũgĩtĩte hinya. Ũtanera Ngai akũrũĩrĩre. Amba ũmũrie ũtaro. Mũrie ũkwenda njuge atĩa, ũkwenda njĩke atĩa. I will wait for your counsel. I will inquire from you. Tondũ ndanetongoria na ngekora in the middle of the storm. Na ici tiwe ũndeheire ona ti Saitani. Ici korwo nĩ ndakũũrĩrie ũhoro nĩ ingĩaci-avoidire. Hallelujah. Nataka kuwa kama
nataka kuwa kama Yesu, nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu upo, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, oh Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh Baba, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe. Oh Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, twende na wewe Bwana, twende na wewe Yesu, twende na wewe Bwana, twende nawe Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, oh nishike mkono Bwana. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ngoro citũ nĩ inyihĩte mũno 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 makĩria mbere yaku Ngai, na nĩ tũgũcoka macemanio-inĩ ma njĩra harĩa twateire ũhoro Ngai, nĩgetha we ũtũtongorie Mwathani Ngai witũ, harĩa tũrĩte njĩra na harĩa tũtetereire gũtongorio na ũhoro waku Mwathani, harĩa tũtetereire ũtaaro waku, tũhoya kuoherwo mehia na gũtherio nĩwe Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, harĩa twĩhokete meciria maitũ, harĩa twĩhokete ũtaaro wa andũ, harĩa twĩtiranĩtie na ũmenyo wa andũ, harĩa mũthamaki twetereire hinya wa icoka cia andũ, nĩtwahoya ũtũohere Mwathani, ũtũtherie mehia mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũigue rĩngĩ mũgambo waku Ithe witũ, nĩgetha tũigue rĩngĩ ũtaaro waku Jehova, nĩgetha mũthamaki tũrũmĩrĩre itu rĩngĩ, nĩgetha tũrũmĩrĩre ũhoro wa Roho Mũtheru, nĩgetha Roho Mũtheru ũtũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Where we have grieved the Holy Spirit, where we have ignored the Holy Spirit, we ask for forgiveness, mighty God. We ask for forgiveness, King of glory. Father and my God, twarĩrie rĩngĩ mũthamaki, twarĩrie rĩngĩ itanda-inĩ citũ, twarĩrie rĩngĩ mũthamaki na iroto, twarĩrie rĩngĩ na mũgambo waku, twarĩrie rĩngĩ ona cioneki, twarĩrie Jehova ona thĩinĩ wa kiugo gĩaku, nĩ tũgweterera ũhoro waku, nĩ tũgweterera ũtaaro waku, nĩ tũgweterera kũigua kuuma kũrĩ we, ona rĩrĩa mũthamaki matũũra mahĩte, ona rĩrĩa thũ ĩtahĩte ciana na atumia, ona rĩrĩa andũ maraiga nĩ megũtũhũra na mahiga, ithuĩ tũkwĩnyihia mbere yaku, na tweterere the leading from you. We will wait for your counsel. We will inquire from the Lord where we have not inquired, Ngai. Mũthamaki twahoya tha ciaku itũkinyĩre, nĩ tondũ we kũrĩ ithuĩ mũthamaki, we Ngai ũrĩa ũtuohagĩra, we Ngai ũrĩa ũtũiguagĩra tha, ũrĩ Ngai mũthamaki mũtugi, ũrogocwo na ũroneneha. Mũthamaki tũtongorie ũhoro wa bamĩrĩ citũ, ũtongorie ũhoro wa mawĩra maitũ, ũtongorie ũhoro wa mahiũ maitũ, ũtongorie ũhoro wa decision ciothe, ona rĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra, nĩ tũkwenda kũigua kuuma kũrĩ we Mwathani. We will believe the report of the Lord. We will wait upon the report of the Lord. We will wait for your leading, mighty God. Nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithĩrĩithia ũrĩa mwega, mũthamaki nĩ ũtongoragia ng'ondu, nĩ ũtongoragia ng'ondu Jehova, na ithuĩ tũkũrũmĩrĩre tũrĩ ng'ondu. Agũcokeria ngatho na twakũnenehia Mwathani.
Tuinametie thũcio citũ mũthamaki mbere yaku nĩ kwĩnyihia. Tũkĩhoya Ngai ũtũtongorie Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩ o tũgondu twaku Mwathani. Ũtongorie na tũmenye mũgambo waku na tũrũmĩrĩre. Ũrĩa mũthamaki tumĩte njĩra-inĩ Jehova, nĩtũhoya kuoherwo nĩwe, nĩgetha tũtongoragio nĩwe Mwathani, nĩgetha tũtongoragio nĩwe Mwathani, nĩgetha tũthiĩ twaranage hamwe nawe Jehova. Mũthamaki njĩra-inĩ citũ ciothe, we nĩwe tũkwĩhoka na twetagĩrĩra Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ ndũngĩtũhĩngĩca na ndũngĩtũhĩtithia. Kũrĩa guothe tũhete wĩra Jethro, nĩ twamũbuta wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe twĩtongoretie na tũkahe Jethro wĩra, nĩ twamũbuta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha we ũtũtongorie rĩngĩ. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ arĩa matongoragio nĩ Jehova, tũrĩ arĩa mateithagio nĩ Jehova, tũrĩ arĩa metagĩrĩra Jehova. Acio matinogaga, acio na matihũmaga, acio mombũkaga na mathagu ta nderi. Tũrahũma na tũkanoga nĩ tondũ tũtigwetereire. Tũratwarana na andũ Mwathani, handũ tũmbũke na mathagu ta nderi, tondũ mũthamaki tũtigwetereire. Twahoya Jehova Ngai witũ, ona tũkĩgera mwaki-inĩ kana tũkĩgera mũiyũro-inĩ, atĩ we ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtirĩtigagĩra. Kũrĩa ũgũtũtongoria nĩ tũgũthiĩ, ũrĩa ũgũtwĩra nĩ tũgwĩka. We will keep the charge of the Lord. And thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nĩyo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, mũgĩe na wiki ĩna ũhotani. Happy Thanksgiving to everybody. Amen.